Kĩama kĩa UDA nĩ kĩĩranĩire gũcokereria na ũritũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na nĩguo gũcokia riri wakĩo ũrĩa warĩ wa nahau kabere. Si hata 27 mnajua pale tunaelekea. Kwani unaniangalia Mbere ya gĩthurano gĩa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno kiumia-inĩ gĩũkĩte, amemba a kĩama gĩkĩ kuma icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge cia Kĩrĩnyaga matabanĩtie mũcemanio ũyũ ũrĩa ũtongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ na nĩguo kũrĩkĩrĩria meharĩrĩria ma gĩthurano gĩkĩ. Na nĩ mũreyoneire wega na gũkũ West, na gũkũ West tũrathire na tũracinda gĩthurano na nĩ tũracoka o kũu na tũcinde kĩthurano ithurano cia MCA. Koguo kĩama gitũ nĩ intact na andũ acio maratinda makĩthiũrũrũka makiugaga one term, one term, ona rĩu nĩ matigire kuga ũguo, nĩ marigirwo ũrĩa mekuga. Mũtimonaga ground, matiũkaga, maugagĩra na kũu mebithĩte andũ. Aya nĩ andũ tũronana, angĩkorwo nĩ marenda andũ moke monane na andũ gũkũ, mamere ndeto icio itarĩ na magũrũ, na andũ a Kĩrĩnyaga ti andũ aritũ mambĩrĩrie gũbuata. Na kũringana na Gĩtarĩ maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩirie na amemba makĩharĩrĩria kũnyita itemi ithurano-inĩ ici nĩ iria augĩte atĩ igakorwo irĩ cia ũma na waragania. Gĩtarĩ augĩte atĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩharĩrĩirie wega na kĩrĩ na uge mũnene bũrũri-inĩ, akĩũria ang'ethanĩri ao kũmeterera ihinda-inĩ rĩa ũteti wa gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Acio marathiũrũka makiugaga one term, one term, na nĩ tũramenya nĩ MP ya one term gũkũ Kĩrĩnyaga. Tũkũmatindĩka maya Ngai, Ngai ĩ mbere. Tũkĩthiĩ kĩthurano-inĩ na nĩ ũramenya nĩ mweri ũrĩa gũkoragwo na mbegũ mweri wa 7 wa kanana gũkũ, tũkũmatigĩra Mount Kenya mebithĩte kũu. Tũkũmateng'eria gũkũ ta thwariga. Matangĩrira macoke kĩama-inĩ kĩa UDA, they don't have any future. Ona nĩ monanire kinya Infotrak ĩkĩte survey na ĩrauga UDA is the most popular party in Kenya. Atongoria angĩ kĩama-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ MCA kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makiuga atĩ mũthingi wao nĩ kũnyita mbaru kĩama kĩa UDA na thirikari ya Kenya Kwanza na nĩguo ndĩkaye kwenyenya. Ndĩrenda kwĩra members na andũ, members of the public, na andũ arĩa makathurwo na arĩa makathurana atĩ kĩthurano kĩa UDA gĩgakorwo very transparent na nĩtũgwĩkĩra mikakati yothe yagĩrĩire nĩguo kũ make sure nĩ kwagĩa na waragania makĩthurwo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.